Vaisho ngone vaimo igatikile dakika 26 muthuri muthenya wa Jumatatu ni mweri 20 mweri-ini wa Januari. Maya nemo megatheti-ini rucini ruru tukembe na gatheti ya Githweri ya Taifa Leo guku bururi-ini. Maya ni mamwe ma maria gatheti ino ehete wari. Ingawa NSSF inaongezwa, wa Kenya hawaiamini. Serikali ikome kutekeleza majukumu yaliyogatuliwa. Agizo la kuzima basari za kaunti laacha wazazi kwenye mataa. Ajabu, mwathiriwa wa wizi kugeuka mshukiwa wa wizi. Mswada wa kulipa walimu wa madrasa kanisa mishahara unaiva. Himizo, kaunti ya Mombasa ianzishe hazina kwenye wodi. Kaunti yazindua kikosi kipya cha uokoaji baharini Lamu. Mbadi na Wandai ni kupaa tu angani Nyanza wikendi. Wazazi wa Komaranch kuandamana kuhusu karo haramu. Mwanaume ajitia kitanzi kwa wakwe zake Homa Bay. Uhuru ampigia debe Matiang'I chini ya maji. Mbunge sasa pabaya kwa mpango hewa shuleni. Watu 70 walazwa baada ya kunywa mursik kwenye hafla ya kanisa. Uchaguzi wa AUC Februari 15 Nairobi. Mwili wa mwanamke aliyetoweka wapatwa kisimani. Ushirika wa Uhuru na Ruto waingia doa. Na uhorosho niguo ikiritwo warie gatheti ino hagekirwo bisha ya President William Ruto makiroranite na former President Uhuru Kenyatta nekandikwo vita baridi nipe nikupe. Katika hafla ya Bungoma jana, Rais Ruto alionekana kumfokea Uhuru Kenyatta aliyowahimiza vijana wapigania haki zao wanazonyimwa na serikali. Mwezi mmoja baada ya rais kuonekana kuchangamkiana na mtangulizi wake, uhasama umeanza kufichuka, huku Rais William Ruto akisema kama viongozi tusiwachochee vijana ili washiriki maandamano na fujo, muwakatae watu wanaochochea mfanya maandamano kwani hawana mipango ya kuwasaidia. Huku Uhuru Kenyatta akisema nyinyi Gen Z ndiyo tegemeo la miaka ijayo, piganieni haki zenu, msiketi tu mkitazama yote mliofanyia kazi yakichukuliwa. Msimame kidete na muhakikishe mnapata haki yenu. Haya, maria me gatheti-ini iria ndi nacio na gatheti ithatu rucini ruru. Nyambiriirie na maria mahetwo ritukatathini kambere ka gatheti ici. Gatheti ya Daily Nation ganarwa page 1. Gatheti ino iga Uhuru factor in Matiang'I 2027 bid. Gatheti ni ratariria kaundu andu aingi makoretwo magikuira ati uria wari minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'I ni arethagathaga ni arehariria nigetha akahuranira o president mwaka wa 2027. Nigukoretwo gukioneka Matiang'I ni ambiriirie mehaririria make ni akoretwo na mihango haha na haria na ni ahete kambuni ya Canada wira wa kumwaka na mukubangira maundu. Ino ni kambuni yoikaine muno maundu-ini maya ma mibango kuria andu aria maretha giti kia president. Koguo ni arikitie kuhe kambuni ino wira na nikuratuika ni arihite makiria ma ciringi milioni 30. Oho ni akoretwo na kiheri kia micemanio, no nikuratuika ati ona Matiang'I agikaga maundu maya mothe mundu uria hacora mutindika ni Uhuru Kenyatta. Gatheti ino iroiga Uhuru Kenyatta ni arite Matiang'I wewe fange no hote gucokaniria andu akuria mwena wa Githii kukunge ni gukorwo ngigubanga na maundu macio ni marataririo ni gatheti ya Daily Nation ni gukanigetha dikerie ndeto wega kahora. Gatheti ya The Standard, when US sneezes, gatheti ino iratariria ati President Donald John Trump wa kuri America aretirie muthenya wa mothe nigetha atuike president wa 47 wa bũrũri wa America, no wari president wa 45. No riu ni gugicoka matamu-ini ma wathani bũrũri-inĩ wa America ni bũrũri wa bata muno thiini wa thi. Matua maria matuagirwo kuri America ni makuhutagia na njira imwe kanenge. Nikio gatheti ino raiga hindi ria America yathimura kundu kuria kungi ni guikoragwo na moimirira thi yothe ni irehariria kiria kiretwo Trump tu kana Trump
Trump season 2 na Trump ni akiranĩire maũndũ maingĩ marĩa egwĩka mamwe marĩa aroiga atĩ nĩ egwĩka arĩkia kwĩhĩtithio nĩ aroiga nĩ ekũingatithia athami andũ arĩa othe makoretwo me kũrĩa Amerika matarĩ na maratathi acio manyitirĩre marana nguri tondũ hota gũkorwo akĩoya itacokia rĩa kũmaingatithia marutĩte kũrĩa Amerika nĩ aranĩire atĩ nĩ egũkorwo akĩnina mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩ wa kũhe andũ marũa ma gũthiĩ gũikaraga kũrĩa Amerika ũrĩa wĩtagwo wa green card aroiga mũtaratara ũcio wahota gũkorwo ũgĩthira ahota gũkorwo akĩheria Amerika ngirimiti-inĩ cia bata maũndũ megiĩ thayũ maũndũ megiĩ ngirimiti cia wonjoria na maũndũ mangĩ maingĩ nginyagia mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ngathĩti nĩ getarĩire maũndũ macio mothe ona bũrũri-inĩ wa Kenya no tũgĩcũthĩrĩirie kuona maũndũ megũtũhutia na njĩra ĩhana atĩa ũririkane Kenya nĩ ĩrerĩtwo na ĩkorotwo atĩ no ĩtuĩke mũruna wa Amerika ũtarĩ wa NATO maũndũ macio mothe rĩu mera-inĩ kuona atĩ hihi to mũhaka Trump aingĩra wathani-inĩ akorwo gũtwarithia maũndũ tũrĩa maratwarithagio nĩ Joe Biden actually andũ aingĩ nĩ matanyĩte atĩ nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩcenjia ngathĩti ya People Daily Rigiji Ruto is a pathological liar huyo ni deputy president wa Gaterere Rigathi wa Gachagua na koiga president William Ruto ni pathological liar ni muhenania mũru biũ pathological liar ni mũndũ ũrĩa ũkũhenagia maheni on hatarĩ na gĩtũmi he mũndũ ũngĩkũhenia ũcoke ũri egũkĩhenagia nĩkĩ atiuma gĩtũmi gĩa kũhenia mũndũ ũcio nĩwe wĩtagwo pathological liar ni mũndũ ũrĩa kũratuĩka atahenanĩtie ndaiguaga iganĩire na atahenanĩtie ndaiguaga akenete pathological liars makoragwo na maheni hĩndĩ ciothe tũnua-inĩ twao gũtirĩ kiugo maragia gĩkĩama ona ũngĩmokeria toro o hĩndĩ agurũmũka egũka ena iheni kanua-inĩ ona matieciragia horo wa maheni mamoimaga oro ũguo gũtarĩ gũbangĩra mũno oho ngathĩti nĩ rĩga pathological liars maita maingĩ kũratuĩka me maheni me cama mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũhenia ũmũnengere mwana no mwĩre thiĩ nake ũrĩa agĩkũhenia na kũbanga macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na nĩ ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation mĩbango ya Fred Matiang'I ya kũranĩra gĩtĩ kĩa president ngathĩti ĩno gaitarĩria mĩbango no ĩrathiĩ na mbere no haha hena maũndũ marathiĩ na mbere tondũ aruna president wa kabere Uhuru Kenyatta rĩu nĩ maroiga atĩ nĩ mabangĩte gũkorwo makĩmũiyũkia na mahota gũkorwo makĩmũnyita mbaru mũndũ ũmwe wĩ uge kĩama-inĩ kĩa Jubilee no ndaragwetwo rĩtwa nĩ ararĩtie na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya na koiga ũrĩa maũndũ maikaire thaa ici atĩ mũndũ ũrĩa mangĩkorwo makĩiyũkia na mũndũ ũrĩa mangĩkorwo makĩnyita mbaru nĩ Fred Matiang'I na mũndũ ũyũ akoiga atĩ Uhuru ona nĩ abangĩte gũkorwo akĩgucia Raila Odinga ona gũtuĩka Raila na mboto yake me thirikari-inĩ ona andũ a Raila nĩ manyitirĩre ndoketi cia bata no nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru nĩ arabanga ũrĩa egũgĩkorwo akĩgucia Raila nĩgetha marĩ erĩ makorwo me mwena wa gwĩkĩra kambĩini kana kũnyita mbaru Fred Matiang'I oho ndeto nĩ iroiga atĩ mĩbango yothe ya Matiang'I ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩbangwo ti Matiang'I ũrebangĩra oro ũguo atĩ mũndũ ũrĩa ũrabanga maũndũ maya mothe no ũratindĩka maũndũ ti ũngĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ Uhuru Kenyatta Jeremiah Kioni nĩ Sec General wa kĩama gĩkĩ kĩa Uhuru gĩtagwo kĩa Jubilee na nĩ aroretio ndeto nĩ ngathĩti ĩno no Kioni ndanetĩkĩra kwaria mũno tiga tũkuga atĩ nĩ makoretwo mena mĩario na andũ matiganĩte na koiga Matiang'I nĩ ũmwe wao no Kioni oho agacoka akongerera koiga thengia wa Matiang'I no marathiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ arĩa othe metĩkĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara ũgarũrũku na haha kagweta andũ ta Kalonzo Musyoka koiga Eugene Wamalwa George Natembeya na koiga nĩ maranĩria nginyagia na Okiya Omtata chairman wa kĩama kĩa Jubilee nake etagwo Torome Saitoti na roiga Jubilee nĩ iretha ngwatanĩro na ciama nyingĩ na Jubilee no ĩrathiĩ na mbere na mĩario na andũ matiganĩte atĩ nĩgetha magagĩkorwo magĩthondeka mũngano mũnene wa gũkorwo makĩng'ethanĩra na President William Ruto mbere ya gĩthurano mwaka wa 2022 Raila nĩ oigĩte we no akorwo akĩnyita Matiang'I mbaru gaka nĩ kaũndũ Raila agwetete October mwaka wa 2021 no Raila agĩcoka akiuga atĩ mũbango ũcio wa kũnyita Matiang'I mbaru nĩ watigithĩtio na matigithĩtie mũbango ũcio tondũ nĩ mambĩte gũthũrima ũrĩa ground yahanaga na nĩ macokire kuona kĩũndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩwe Matiang'I gũkorwo akĩnyita Raila mbaru koguo Raila aigaga no anyite Matiang'I kana hĩndĩ ĩyo oigĩte no anyite Matiang'I mbaru no nĩ macenjetie mĩtaratara ĩyo nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa kwahanaga kũrĩa ground Matiang'I ica ikuhĩ ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ ongereire mayũ make maũndũ-inĩ marĩa maroneka nĩ mameharĩrĩria ma 2027 na nĩ akoretwo na kĩhĩri kĩa mĩcemanio o kiumia nĩ arakorwo handũ agĩka mĩcemanio mbere nene Matiang'I nĩ anageria gũcokanĩrĩria andũ kuma kũrĩa kwao Gĩthii nĩgetha agĩkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ andũ a mũciĩ na acoka gũkorwo nĩ acokanĩrĩria mũciĩ gwake nĩ egũgĩkorwo akĩhota kumagara nĩgetha agethe gũkorwo akĩnyitwo mbaru kuma kũrĩa kũngĩ kana hihi akorwo agĩetha ngwatanĩro kuma icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya kiumia gĩthiru kũrĩ
muthenya wa kana Matiang'I ni ari na mucemanio uria atongoretie andu akuma kana atongoria kuma kure mwena wa Kisii uyu ni mucemanio wari kure mwena wa Karen na ni kuratuika uhoro wake wa kurugama mwaka wa 2027 giki nikio kiundu kinene kiria kiaigirirwo metha-ini oho ni akoretwo na micemanio miingi na ataramu a maundu megie mibango na maundu megie gisiasa mucemanio ucio wa muthenya wa kana kiumia githiru ni wathietwo ni MPs kenda kuma mwena wa Kisii oduma na senator wa gicigo giki witagwo Richard Onyonka onake ni ari mucemanio-ini ucio Onyonka ima mucemanio ucio ni acokire kuga ati Matiang'I ni mania metete nigetha mataririe haria kinyitie mehaririria make na ati ni maritie uhoro wa mibango yake ya campaign na strategy iria angikorwo akihuthira angikorwo ni mania arenda gukorwo akiyukia giturwa giki kia president kuma kuri president William Ruto ndumiriri ni roiga ati Uhuru ni ahete Matiang'I kiugo giake kirumu na agacoka akamwira ni akamunyita mbaru gwikinya mwaka wa 2027 no ni kuratuika Uhuru ni arete Matiang'I ambe cokaniriria na cokaniriria andu agwake kuria mucii koguo Uhuru ati ni wirite Matiang'I ambe cokaniririe bethi yaku ya kuria mwena wa Githii nigetha maundu macio mangi tugagicoka gutuika ni tukumarora mahinda magithianga ndari cia kamiti ya ithurano kamiti ya IBC mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 ni ciugaga ati Kisii na Nyamira ciaikia kuria matanyiheire 960 na 200 ona gutuika andu kuma county icio cire ndagweta ni makoragwo mena kura nyingi kundu ta Nairobi ondu mana kure mwena wa Naikuru weekend ene nathirire Uhuru ni araritie kana akera mumo wa Gen Z warahuke na nigetha okorwo kihuranira ihoto ciao undu guo mwene ohana kari ningi uguka kurituhia ngwataniro yake iria ironekaga ithiite na mbere na kugacira ngwataniro yake na President William Ruto Uhuru ni ararete Gen Z matigetikire na matigakomerere oro gwa kamera ni wega marahuke nigetha marwire ihoto ciao na ni kuonagwo kai Matiang'I angiyukio na njira nene Gen Z ririkana ona hindi iria Gen Z mari na mirurungano mundu uria maigwikaga makigweta muno ni Matiang'I aya Gen Z ni Uhuru araragiria weekend yo nahitukire akimera ni wega marahuke nigetha monekane ni mekurure ihoto ciao iria makira meguthi na mbere na gutunywo no haha uhoro uria wiho ni ati Uhuru arete Gen Z ati matigetege kuhinyiririo o riria William Ruto arehitithagia ministers atatu aria kuratuikaga ati mamuritwo thiini wa cabinet kuhitukira Uhuru Kenyatta tondu mamurirwo thutha wa mucemanio wa Uhuru na William Ruto uria wari kuria mwena wa Gatundu ndeto ingi ni iroiga ati Uhuru mbere arari mwena wa Kalonzo Musyoka no ni kuratuika ati Uhuru ni guthenga arathengire na areherera Kalonzo tondu ati ndarenda ndugu iria iho gatagati ga Kalonzo Musyoka na Rigathi wa Gachagua Kalonzo ririkana ni ageretie muno guteithia Gachagua hindira Gachagua okagirirwo na hindi iria haguragwo no Kalonzo na ari na uteithio ucio wothe ndari na namba njiganu cia kuhonokia Gachagua ni magikoretwo mena ndugu na muruna wa Kalonzo wa hakuita go Dan Maanzo ni arigite ni mabangite guthondeka mungano na Gachagua na ati ni megwikorwo magithondeka mungano munene wa ukanangetha na President William Ruto Ngathiti ni uraiga onake Uhuru ni aroraga mwena ucio wa Kalonzo Musyoka no ni eherire mwena ucio wa Kalonzo Musyoka ni kuona Kalonzo na Rigathi wa Gachagua ni ta mena ndugu undu uyu guo mwene wahota guka gwaturania kura cia Mount Kenya angikorwo Uhuru egwikorwo kwa Matiang'I na Gachagua akorwo kuria gwa Kalonzo Musyoka oho ndeto cia ati Uhuru ehereire Kalonzo ni gukorwo ndarenda ngwataniro ya Kalonzo na Gachagua giki ni kiundu kiratuonia Mount Kenya kuhota gukorwo kwina nditi munano nene muno makiria na njatukano igwikorwo igithi na mbere na kwihiriria njatukano gicigo-ini kia Mount Kenya gutire mundu ungi guteithia mundu rugukorwo agiteithio ni njatukano gicigo-ini kia Mount Kenya ni mundu witagwo President William Ruto Mount Kenya yaga guthie hamwe President William Ruto kwahota gukana korwo akahotana urucini wendi wa president ni Mount Kenya ona giko ndigakimwikiria kura ndigakorwo igaikia kura gikabu-ini gikimwe mubango wa President William Ruto ni Mount Kenya ikorwo etari na mwena ona korwo etari na mwena wake ithie njira tofauti nigetha kura cia gicigo kia Mount Kenya tondu ni ciuikaine ni kura cigikorwo ciena uge ici kura icoke gutuika itinateithia mundu umwe icoke gutuika ni kura ciorira oro uguo na njira ya kunyagana no Mount Kenya yogethi na mbere na kunyagana Kisii ni kwirwo marero manyitane biu na ni kuratuika ati ni magakorwo marugamite mena kiama kiao gia gisiasa ririkana Matiang'I ni ari kiama giake kana kiama kuruhanagio na kio gia gisiasa kiama gitagwo kia UPA MP wa Kitutu Church witagwo Anthony Kibagedi ni ari tiende twero na koiga kuria mwena wa Kisii ni matoire metereire muno ni makoretwo mahenetio ati wetereri wao ni ukoretwo ukioyo tari kaundu ga kwero advantage kana kaundu ga kuhenio nako na kahayana muhiano na Timothy Basire uyu Basire
Bosire nĩ araregete wĩra ũrĩa arahetwo nĩ President William Ruto. Bosire nĩ aramũrĩtwo nĩ President Chairman wa bodi ya NTSA no aracoka ararega wĩra ũcio. Kibageni akoiga atĩ Bosire araregire wĩra ũcio nĩ kũigua ahenekete tondũ aratũiretereire wĩra wa gũtĩĩka nĩ arecirĩtie atĩ ahota gũkorwo agĩtuo minister kana hihi angĩkorwo ndekũheo gĩturwa kĩa minister akorwo akĩheo wĩra ũngĩ mũnene wa gĩthirikari. No aracokire kwamũrwo gũtongoria bodi ya NTSA na ũyũ nĩ aroiga atĩ agĩũka kwamũrwo gũtongoria bodi ya NTSA atĩ ona ndarambĩte kwarĩrio koguo gĩkĩ no kĩũndũ aracokire kũhana tarĩ kũhithũkĩrwo aigua nĩ amũrwo bodi ya NTSA nĩ kuona aronekire kana aronire nĩ aheneka aracoka ararega wĩra ũcio. Matiang'I akĩbanga ũririkane nĩ ahete kambuni ya Canada ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Dickens and Madison wĩra wa kũmũbangĩra maũndũ na tayari nĩ arĩkĩtie kũrĩha kambuni ĩno makĩria ma ciringi mirioni 32. Ĩno kambuni kũratuĩka wĩra ũmwe gũkorwo ĩkĩruta nĩ kũgacĩrithia mbica ya Matiang'I thĩinĩ wa thĩ na mahota gũkorwo mena mũbango wa kũmũcangithĩria mbeca hamwe na kũmũcorera strategy cia maũndũ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Ũririkane gĩthurano kĩa president nĩ gĩthurano gĩkoragwo gĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Kambuni ĩno ya Amerika ego ikorwo ina wira wa gucora na gugacithia mbica ya Matiang'I thiini wa thi na muno hihi oho gutongoria mihang'o ya uria angikorwo agicangithirio mbeca ihinda-inĩ riu. Ng'ondi wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ nĩ egũkorwo agĩtangatha kĩama gĩake kĩerũ thutha wa ciumia igĩrĩ na akoiga atĩ nĩ ebangĩte gũkananĩrĩra ũhoro ũyũ mweri ũkĩte mweri wa kerĩ ũkĩambĩrĩria. Gachagua araragia kũrĩa PCA Matanya mwena wa Laikipia na nĩ ararĩtie kaũndũ gaka thutha wa andũ nake kũmũhinyĩrĩria mũno makamwĩra atangathe kĩama gĩake kĩerũ nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mambĩrĩrie kwĩbanga. Kate wa Rũgũrũ nĩ aroigĩte rangi wa kĩama kĩao ũmwe kĩerũ ndanagweta kĩama rĩtwa no nĩ aroigĩte rangi wa kĩama kĩao ũgũgĩkorwo wĩ rangi wa blue. Ũrĩa gũtoĩkaine wega thaa ici nĩ kana kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gĩtũire kana nĩ kĩama gĩgũka gĩkĩerũ. Tayari Gachagua nĩ akoretwo agĩkuruhanio na ciama ngũrũ cia gĩsiasa ona gũtuĩka ndeto ingĩ no iroiga atĩ ahota gũkorwo agĩũka na kĩama kĩerũ chua. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mahĩtĩtie mwaka wa 2022 nĩ gũkorwo maingĩrĩte mbathi ene na koiga mahĩtia macio ma kũingĩra mbathi ene matigacokereka rĩngĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩgũkorwo kĩna ngari yakĩo. Gachagua oho nĩ aroigĩte mũndũ wothe wĩ mwena wa President William Ruto nĩ abatiĩ gũkana korwo agĩkinyithio nja tũgĩkinya mwaka wa 2027. Gachagua ena macira ma kũhagũrwo gwake maya nĩ macira kana ena kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhagũrwo gwake maya nĩ maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ magakorwo makĩmũgiria gũthurwo mwaka wa 2027 tondũ angĩgĩkorwo wĩna ruo rũrũ rwa kũhagũrwo ndũngĩrũgama kũhũrana gĩtĩ mwaka wa 2027. Hihi Gachagua nĩ oĩ ũguo na nĩkĩo aroigĩte atĩ Raila ona atarĩ gĩtĩ-inĩ Raila atarĩ mũthure nĩ akoragwo na uge nĩ ũndũ nĩ akoragwo na kĩama gĩa gĩsiasa na ningĩ nĩ akoragwo ena atongoria hokeku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia Gachagua tayari nĩ areciria macira maya make mahota gũkana korwo matigũthiĩ ũrĩa angĩenda na nĩ aharĩirie gũkana korwo agĩthaka ĩrĩa ĩtagwo kingmaker gũkana korwo akĩra rũrĩrĩ kũrĩa andũ megũkĩrora. Gachagua no hakorwo hena ũhoteku atĩ ndakehererio macira maya rũrĩrĩ rũrũ rwahota rwahota gũkorwo rũrĩ thithi-inĩ wake na gũtari ũguo ngathĩti ĩno raiga ona angĩakũrũgama nĩ agakorwo na uge mũnene mũno tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Gũkũ kanitha wa PCA gũkũ Gachagua ararĩ. Ngathĩti ĩno raiga nĩ kũrarĩ na wagagu mũnene nĩ kũratuĩkaga atĩ mũngĩkĩ nĩ marahetwo mbeca nĩgetha mathiĩ maharagania igongona rĩrĩ rĩa kanitha na nĩ kũratuĩkaga atĩ ona Maina Njenga we mwenyewe nĩ arabangĩtwo ũrĩa gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Maina Njenga no gwekĩte mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa hithũkĩire mahoya marĩa marĩ Kamukunji grounds kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Maya nĩ mahoya mathiĩtwo nĩ mũtumia wa Gachagua wĩtagwo Dorcas Rigathi. Maina Njenga nĩ mũndũ ũmwe wehĩtĩire Gachagua no Maina ararutĩra thirikari ya President William Ruto wĩra. Koguo ũyũ nĩ mũndũ ũreka maũndũ marĩa hihi kũngĩcoka gũtuĩka nĩ gũtũmwo aratũmwo gwĩka nĩ thirikari. Gĩũka no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Aya gacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ĩno ndĩrathiĩ na mbere nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa John Mbadi na Opiyo Wandayi. Ũririkane aya nĩ andũ amwe mbere matũire mamenagĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca. No ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ andũ aya arĩa moigaga atĩ mbeca nĩ iranangwo na mbeca nĩ irahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire rĩu nĩ matigire kũhũthĩra ngari atĩ makoretwo makĩhũthĩra chopper, marahũthĩra helicopters. Hakuhĩ handũ hothe marathiĩ Opiyo Wandayi mena John Mbadi marathiĩ na chopper, marathiĩ na helicopter. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ kwanja weekend minister ya
maratinda iguru riera-ini maratinda riera-ini ta nyoni ati marahuthira helicopters cia gukomborwo kundu guothe marathie kana ni igongona private kana ni igongona ria githirikari matirathi na ngari ni kumanogia riu no mathire na helicopter mbere mundu urahuthagira helicopter guku ni Eliud Waro hindi iria ni minister wa ICT ona Waro ni abunjire rekondi thiini wa bururi no tuge ona abunjire rekondi thiini wa thi ni kuratwika Waro niwe mundu wa mbere hihi thiini wa thi gukira barabara na helicopter he hindi Waro ari Maseno school na ni endaga guthie Maseno University campus guthie Maseno campus umite Maseno school ni gukirania barabara no Waro ndangiakiranirie barabara ona ndangiahuthirire ngari etire helicopter ni gethe mukirie bara helicopter igitwo ni getha imukirie mita 200 badi na wadai nogo mahanite ta muthenya wa Friday badi na wadai kuratwika mahuthirire helicopter ithatu guthie Suba badi yo hodithe by thatatu ni athiete mathiko kundu gwitagwo Pudo Village muna wa Suba South oima mathiko ni athia kundu gwitagwo Nyakiamo Stadium kuma haria mathiko mari gukinya Nyakiamo Stadium ni kilomita 12 peke yake ngari etatengenete ithiete kilomita 80 per hour guthie kilomita 12 ngari ngithie na ndagika 8 no ringi badi etire helicopter ona gukariga gitumi kia minister eri magithie handu hamwe gugacoka gutwika ati marahuthira helicopter ithatu andu amwe ni maroiga ati giki ni kiundu aya mareka nigetha monanie ni thirikari monanie hinya wa githirikari wi mwana wao ni kuratwika ati ona ikari gicigo giki amwe ni mararagia mena gikeno muno na makoiga ati riu na ni menda thirikari muno na ni makanyita baru President William Ruto ati ciana ciao ni tondu ni hetwo kanya ga kwigarika na ni igarika na maundu maya ma helicopter acio makigarika na helicopter ari mwana ni amathukuru ma secondary marutite mukana o ringi makoiga gutire mbeca mathukuru-ini na mathina ni maingihire muno ni ukuririkana ari moyo ni maroigite ni makinyete handu mararemwo nginya ni kuhe ciana ici mathukuru irio maroigite ona kaba makeige thukuru handu ha kuiga ciana thukuru gutari na kindu gia kumahe thirikari ina mathire ma ciringi bilioni 64 cia mathukuru ma secondary na o ringi ari maroiga ati ni kuri thukuru itine irio mai ni kuri thukuru irengeirwo thitima ni undu wa mathire ona mbeca cia mwaka muthiru thukuru itiatumirwo ciothe handu ha gutumirwo o murutwo ciringi 22,244 iritũmagwo ni kuratwika thirikari yatumire ciringi 15,000 koguo nginya mbeca cia mwaka muthiru mbeca iria citumagwo mathukuru itiatumirwo ciothe koguo thirikari igitigwo na thire na nginyagia tamu ino mbeca itire iratumwo thukuru nyingi ituirio ni mathire na kumwe suppliers kuratwika matũraga thukuru-ini mena mateta meterere marihi no mbeca igukiumako no badi ni arera mathukuru ati mathie na mbere na gweterera na kera ari mwana na mathukuru atetererai mbeca ni iroka arimu makoria mbeca ingigagiuka ciana ikuria tiri kana ciana igukiria ki thina wa macukuru ni ati ona mbeca cia basari riu no ciage thutha wa mwerekera uria urutitwo ni control wa budget ni aroigite ciana cia secondary o ndumwe na aria maragithoma colleges matifati gukorwo makihirwo basari muhiano ni ta magavana county government tondu maundu maria matigeirwo kana githomo kiria gitigeirwo counties no githomo kia nathari macio mothe ni maundu me ngathiti-ini ya Daily Nation na kugatheti ya The Standard. President Donald John Trump ni wa kuria Amerika arehitithio muthenya wa mothe gutuika president wa 47 wa bururi ucio ithi yothe ni etereire wathani wa itena ria keri ria Trump na mitaratara yake ni guikorwo akihutia thi yothe na njira imwe kana njira ingi mamwe Trump egwika ni kuheria Amerika ngirimiti-ini iria egukorwo akirora na kona ti uguni munene ti cia uguni munene kuri bururi wa Amerika ririkana ona agikaga campaign ciake Trump aroigite ati arenda gukorwo akiiga bururi wa Amerika mutaratara-ini wa mbere koguo hata gukorwo akiheria America agreement-ini ona igikone cia kiwonjoria iria kuona itiramateithia muno na giki ni kiundu gitari kieru tondu ona hindi iria ari wathani-ini itena-ini ria mbere maya ni maundu Trump onekaga agika o Trump ni igite ni guikorwo akigatithia athami na agacirithia maundu ma ugitiri na ho ni guikorwo akigathika mikana muritu kuri indo cia mabururi mangi iria irathie gutwara ucindani kuri indo cia America koguo mabururi ta China ma ni mabururi mangi gikora mena mikana miritu ni undu wa maundu maya ma ucindani wa biashara ngatheti no igate heote ku Trump ni eguthie na mbere na mitaratara yake ya mbere hihi kiria gikorwo gigicenjia no mwikire wa maundu agikinyanire mitaratara no maundu batigucenjia muno kuma kuri wathani wake wa itena ria mbere hihi mwikire wa maundu no guo gikorwo gicenjia hanini ni kuratwika ati andu akuma mabururi ma Africa aria me kuri America no gukoneka mathiete matare na maratathi andu ingi ni mehithanagio ro uguo magicembia angi makoiga mathie gucera angi makoiga metitwo ni kanitha magacoka guthie America makaregera ku matare na maratathi angi ni maturaga methaga uria
aria mangihikio ne mundu wina unduire wa Amerika nigetha mone unduire wa Amerika nikora twika aria maikarite Amerika matari na maratathi ni andu 295 acio othe mahota gukorwo magiethanwo nao nigetha makorwo makiingatithio tondu Trump ni aroiga aya othe ni mikora ni eriga gugweta na koiga andu aria mathamire kuria Amerika ati mathiete kuria nyau na ngui ciao na koiga ni kumaingatithia. Trump ni kuratwika ahota gukorwo akihuthira jeshi gukorwo agietha andu aria othe me kuria Amerika mugaro wa watho na maingatithie na giki ni kiundu kingigicoka gutwika ni giguthuka muno. Kwoguo andu amwe aria mena wagagu Trump agiuka kuhitithia muthenya wa umuthi ni taya me kuria Amerika matena matathi makinyaniru agikora twika megwikorwo magikirirwo mikanago agi mahota gukorwo magikirirwo mikanago thia Amerika. Giki ni kiundu Trump ekite mwaka wa 2017 tondu mwaka wa 2017 Trump ni oigite ati andu akuma mabũrũri ma Libya, Sudan, Yemen na na bũrũri wa Syria ni oigite andu acio matikana kinya kuria kwao. Giki ni kiundu ekirire mukana. Biden ni wokire kuheria mukana ucio no Trump ni aroiga ati akiiga Biblia thi mukana ucio ni ekucokia nigetha andu akuma Libya, Sudan, Yemen na Syria na hiyo ongerera mabũrũri mangi muno gukoneka ko koragwo akiorota kana gukirira mabũrũri maria me uingi wa dini ya Githuramu maundu maya ahota gukorwo akimacokia na giki no kiundu kingi gigikorwo gikihutia thi na njira imwe. Oho Trump ahota gukorwo agikirira mukana mubango wa green card na maundu mangi maingi. Bũrũri wa Kenya ni twetereire kuona maundu meguthia atia kwi maundu maingi maria mangikorwo makihutio ni wathani wa Trump ta kiundu kimwe ni uhoro wa mission ire nathie na mbere nyitirwo ni Amerika kuria bũrũri-inĩ wa Haiti ni tureketie gutuma borithi itu kundu kuu tukuona kana hihi maundu maya ni megwikorwo makiraganio ni Trump. Ngathiti ya The Standard. President William Ruto Eno ni arete youth matigetikire guthikiriria andu akumacogera. Giki ni kiundu kironania kari miario ya gucokeria Uhuru Kenyatta. Uhuru muthenya wa Friday ni arete mumo warahuke na wiyukiririe nigetha urwire ihoto ciao no Ruto aroiga aya riu mambiriirie gucogera muingi ni aria maremirwo ni guteithiriria muingi na mawira hindi ira mari na uhoti. Ruto akoneka ni aratheca Uhuru no mwena wa Western. Giki kiundu ti gia gutheca ni kiundu gia gukirira Uhuru na njira nene muno. Uhuru ri arakomithitio ni atongoria kuma mwena wa Western akerwo ati miario yake ni ya gucogera mumo nigetha warahuke no korwo king'ethanira na thirikari ya President William Ruto amwe makaria miario ihana nginya tari ya mutuhuko. Ruto we ni aroigite ati aria maracogera mumo ni andu mathiriirwo ni ideas na andu matare na uteithio wothe tondu ati ona hindi iria mari na kanya ga guteithia yuthi gutiri undu mekire no muthenya wa muthi nio maroka kwira ati mumo warahuke nigetha ukorwo giukanira na thirikari. Akoiga mumo ndurabatara gucogera urabatara gukorwo gietherwo mieke na mieke muno ya mawira. Uhuru na Ruto ni marakoretwo na andu gukuma hindi iria Ruto wamucerire gwake kuria mwena wa Gatundu. Oho ni gutwikaga ati andu atatu eri aria marekitie gukorwo makiamburwo thiini wa cabinet ati mamuritwo ni undu wa mucemanio ucio wa Gatundu. No rimwe ninge Uhuru akiaria kuria muno wa Gatundu weekend ino rathirire ni araririe miario ihana kae gucokia ndugamano iria ciana koroho ciao cia giuteti na araririe miario no hindi iria arunaya maratwikaga ni ake marakorwo makiingira thiini wa cabinet. Ruto nake araragia kuria mwena wa Mount Elgon muthenya wa ira na aroiga ni uru muno gucogera muingi. Githie kana tukinyie hau macio mothe na mangi maingi nimo me ngathiti-ini rucini ruru.